Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Tũraria ndeto cia Akorino Twins na Emily na rĩu nĩ makoretwo makĩhera makiuga mationete kĩndũ kĩega kĩraumanire na maheni marĩa makorirwo makĩitũrũra kũrĩ Kenyans, makiuga atĩ maheni macio marĩ tu mamethere YouTube subscribers, kĩndũ marauga matiakorirwo magĩtanahĩrwo nakĩo thengia wa maheni macio moru. One of the twins, Peter, ũrĩa nĩ mwendwa wa Emily, arauga before mekĩrĩte video yao on YouTube they were at 200 subscribers na makauga marabatĩrire nginya 3k subscribers nĩ ũndũ wa maheni macio, no itanya rĩrĩa marĩ narĩo by the time makoragwo makĩambĩka maheni macio rĩtinahota gũkinya. Makauga atĩ they expected 150 to 200 subscribers kumana na maheni macio mao moru. Makauga to their disappointment ona matinakĩra subscribers ngiri ithatũ thengia wao gũkorwo makĩhenania mũno na gũkorwo magĩcambia mũno na magĩkorwo nginya magĩte arata aingĩ na aciari ao gũkorwo makĩmanegenia. Akorino Twins marauga they regret gũkorwo makĩhenania maheni macio tondũ nĩ mama-affectĩte mũno mũtũrĩre-inĩ wao, makĩria na njĩra nene kũrĩa marauga atĩ nĩ makoretwo magĩcemania na hatred nyene mũno on social media, nyingĩ ĩraumana na arata ao gũkorwo makĩmeherera na nginyagia arũmĩrĩri a kanitha na mapastors magakorwo makĩmorota makĩmera atĩ nĩ marathũkĩria kanitha rĩtwa na gũkorwo atĩ o nĩ Akorino nĩ marathũkia ndini yo mũno. Peter arauga andũ kanitha-inĩ nĩ makoretwo makĩmeherera na magakorwo makĩmapoint kũndũ gwakinyire nginya pastor T akĩmeta nĩguo makorwo makĩhoya mũhera kũrĩ Kenyans na nginya o ene makorwo makĩhoya mũhera. Akorino Twins makoretwo makĩgerera maũritũ we tondũ nĩ mambĩkĩte nginya ibaũ gatagatĩ wa taũni makĩhoya wĩra. Ta post eno makoretwo magĩposti makiuga atĩ thengia wa maũndũ marĩa marakorirwo magĩka ma kũhenania matinakorwo magĩtanahĩrwo ũrĩa mara expectaga na gũkorwo atĩ Emily nĩ agũkorwo agĩtanahĩrwo na mwana December mũico-inĩ wa mwaka ũyũ wa 2022 nĩ marabatara wĩra, koguo nĩ mathiĩte taũni makoya posters makĩandĩka atĩ makorwo makĩheo wĩra nĩ ũrĩa ũngĩkorwo na wĩra. Nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ, thiĩ na mbere na gũsubscribe tũcemanie in our next video. Gũkũ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News, make sure nĩ subscribe nĩguo kamenya gwatinda atĩa, gwakĩ atĩa na gwatuka atĩa.